Maũndũ mamwe mũndũ athiaga akĩ-observe goro ũguo. When you have an observant eye. Arĩa metagwo Rastafarians maugaga third eye. Njigua kama mũrata witũ wĩtagwo Gĩthĩnji. Auga open your third eye. Gĩthĩnji nĩ mbuci. Mbuci de. Tangĩkeno kĩmwĩta Gĩthĩnji mũingĩ. Eso mĩani nako tene mũno. Rĩu rĩtingĩetha mũtu. Aca rĩtingĩ. Rĩu rĩtingĩinũkia mũtu na nyeni. Mĩani nako tene mũtu akorwo kwati nao. Mena ũyũ ũngĩ wĩtagwo Sĩngĩ. Kelagia mũno handũ athomaga ngathĩti. Mena Abel. Eragwo Bonoko. Soma gazeti. Kauga nada fraudulent. Kero fraudulent. Person Bonoko. Person wenti highway. Tio giuma. When you open your third eye through Mawagona in it, you know we are professional MCs. We got to make it with Taga. Not to get take. Heck, we talk a microphone. Yes. We're not professor, Noro. Muthuri wakwa ũrĩa witũ Rũgongo to wanjigua augera kĩndĩ gũtwĩna makomendia. Very wealthy man na mũtana mũno wanjigua. Andũ ũratemania frat ya mbere harĩa Gĩthũngũri tweka nĩ arĩ twĩna makomendia na nĩ mũtana nginya thoko cia kanitha ndatĩraga. Yes. Rĩu microphone nĩ ĩrĩ hahu mũndũ ũtamĩmenyerete. Microphone hiyo nĩ tata kidogo. Yes. Na kaveno ya waya. Nuona ya waya wane mũndũ ũtamenyerete microphone rĩ. Nĩ aruta attention na kĩ? Na waya. Gũkũnja waya. Gũkũnja waya. Fidget with the cable. Ya. The total body. Dago. Gwitũ kũrĩa gwa Kĩnjonda. Ndakĩda. Mũthuri ũndĩ baba. Mũthuri ũrĩa ũratabania gũkũ rĩ. Ngori-inĩ itũ. Nĩ njĩra andũ nĩ maikacini. No, there are people you give them mic. They have mic techniques. Na ũndũ ũcio ũyũkaga na kũmenyera. In especially no codeless rĩ. Ndwĩrĩ wamũhe mũndũ wonaga nĩ ta wamũhe igongona. Baiki ĩno ĩtarĩ ya waya. Yes. Especially rĩu mĩaka ĩthiangĩte nĩ hĩngaga. Nĩ ndamũgeithia. Cokia kanua. Nĩ nĩ amba ĩgathitũra mũndũ. Yes. Akaigua ta loud gũkĩra ũrĩa imagine. You see, not many people have had the opportunity of listening to themselves. Hello. Aya. Nĩ ũcio. Aya. Mwathani agocwo. Akumio Yesu. Na kũrĩa andũ hea microphone akũithie rwĩmbo. Ndũĩ wehera hau mbere rĩu nĩ wehera. Akamĩiga thĩ rĩu. Ainaga. Ũrĩ na arĩkia gĩbungo gĩake rĩ akane ũcio ũngĩ ũratongoria rĩu hange nake akamĩiga thĩ akamĩcuria. Ndaimaginaga atĩa gũtongoria rwĩmbo. Yes. Kayũ gake nĩko ke igũrũ biũ tondũ nĩwe wĩna microphone. Yes. Wĩtaro wakwa nĩ wa Jesũ. Kama hinya wa Maritha ambatia kanĩrĩria. Kwĩna ohea microphone akamĩnyitĩra haha nda-inĩ. Especially athuri a marathimĩtwo na nda ndungu. Ndamũgeithia. Ũguo makĩrua. Nĩ niĩ ũcio wetwo engineer Ngũgĩ.
Sale. Kabati. Mike ni ele gatete keho. Yes. Unakwe mundu he yake we. Tigana nayo. Na kuri andu moi ungimanengera microphone no nginya mambe mamigutha. Yes. Ne kuri school dio nayo. Ni mamenya mundu uria wetikite kwaria mbere ya andu biu ya kurufu ine kau na niwe mauga atiriri nengera maki riu ni kimure maki ura iro he agai fosu gukira na kamero yetao maki na ni muno kuje sunu ni mwega. Thank you. Mundu tocio baga tukanirwo especially ko we na setting irabatara ru protocol. Yes. Muthikabu atungatiri. Yes. Okay, oikorokete na protocol. And you see microphone neto ma flow yaku ya thoughts etukane. Yagio ogwo na maigwa nani netwo Bishop sorry. Bishop Bishop Karano. Quite a protocol. You see, there are people who observe protocol. Yes. Tony Mamenyeret. Your Grace Bishop, Right Reverend Bishop Karano. Deacon. Vicar's President. Kiamaria Dhuria Kama. To me, a wonderful, to me, a Mother's Union. Lay leaders, Aria Meko. Makia kanitha kia local church council oriotogora ya boys the brigade the teen na kayo all protocols observed. Okay, go mundu jo ne afulu urone microphone utamenyerete wajagia mami sorry emo bisafu ito ari mwana thari mafundi ni ndamuona atungatiri aria muturugeire ahaririria ahe maici fika fadha mwene misen akidikoni Mic is not for everyone. You know, if you're not used to the mic, skip protocol. Tiga ustrago. Tondu watu fira ha protocol. Hatu kana ya mesia mu mage mothe no gate flow. Yes. Mundu afatara kuruga moka gwatiriri. In the interest of time, allow me to stand here on the protocol that has been numerously observed here. No nakuwa gutoku hothu. Riu tera mundu wa rugongo uguo na araria gikuyu. Ni undu wa maita ni mukugeithika. Mheshimiwa na ciana ciaku ona sifo protocol ya kule mari. Just recognize the highest person in that ranking. And say all protocols observed. Oh, no kigwana wakwa mafiori. If you have that ability, ligithia gifungo kiriku. Nekiruta mundu tete. And you know, there's a person who is very professional with that. Eto Mheshimiwa Mwangi Kionjori. Yes. Yaruga magoguo. Okaigua akiroro oguo akora mutiraro miriro ria rau. Karingithia karwembo gaka. Kamwe. Yes. Mukara huka. Andiko ya toro muthoni eteire nyine areke. Auge ne bainania. Eto ho. Oko go sanje. Yesu ga urume kangai Yesu akame aku ethera ya meya aku go sanje Yesu mwathani gitumi igana wimbo no ino guo ri ni weragia tete tuigua kujuri aina go guo wimbo rwakwa ni rwa na riu hau niho tukiri kwiragwo
yanagiria kayo wacoka ukerwo atiriri mwaka wa hiti naguo nduhoyanagwo ki njuguma atite muti iguru ihaturagwo na iri engi twaya gukorwo muiki akendio turi tukorwo inya iria tuneirwo ituritwo marima tutindage rũĩ tutikambatia kindu mũrũgũru wa njamba ũtahaga na ime nĩtwetekere kũririkana atĩrĩrĩ tũrĩkengetaga o tũkenete mũgithi ũhĩtũka reri no kamũtige o handũ harĩkũ tũikara tũĩ wega atĩ ngui nĩyo ĩinagia mũting'oe ti mũting'oe wĩinagia kĩ agaitharĩ. You know Mwangi wa Kionjore has his own proverb. His own. Yeah. Tutikatuĩke tũrĩheo mũtũngi gĩtingia arĩa angĩ makĩihũrĩrio mbũĩ nĩ ũndũ ũcio ũkaiguanaga icũkũrũ komu ũrĩa wathĩnirie ũ kaigũ wa nyina tũrĩikaraga tũkengetete tũcũthĩrĩirie kabirũ mũhiki ndakanendio tũrĩ thome maũndũ maitũ mothe macokanĩrĩrio Mwangi wa Kionjore speeches. No, he has command of the Kikuyu language. Yes, and he's artistic. Rĩu ũgĩkorwo rĩu ũhetwo handũ ha kwaria rĩ na wĩna tete rĩ gũthathimwo igĩrĩ powerful no gũthe thimo cia icokia but make sure nacio nĩ iratwarana na kĩrĩa ũrarĩrĩria andũ a hau mathani goco kwĩragwo mwana wĩkĩ rĩu ndũngĩtigĩra hau nĩũkinyie kĩo nĩũkinyie mwana wĩkĩ ndagakĩ mwana wĩkĩ ndagakĩ kwĩragwo kĩa gũtirĩ kĩ ngwara ĩkĩ bico nĩ ũburũta wa Kionjore kwĩragwo kĩa gũtirĩ ngwara ĩ bico tutikauma kwa Njũngũ rĩe tũingĩre kwa Njũkĩ ngũmerie ĩra kenda na 54